Ndũgamano ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa University ya Nairobi no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ kĩama kĩa arutani na arutwo a thukuru ũyũ makĩoya mĩrũgamo ĩtiganĩte. Ona kũhana oro ũguo, igoti rĩa gũthikĩrĩria macira ma wandĩkani na ũruti wa wĩra nĩrĩrũgamĩtie itua rĩa minista wa gĩthomo rĩa gũteanĩria kwamũrwo gwa Professor Stephen Kiama ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa University ya Nairobi nginyanagia tarĩki 5 mweri wa 2 mwaka ũyũ, nginyanagia o rĩrĩa cira ũrĩa Kiama handĩte igoti-inĩ ũthikĩrĩrio. Maya mokĩte o rĩrĩ minista wa gĩthomo George Magoha augĩte itua rĩake rĩraumanĩte kũrĩ mũtongoria wa bũrũri gũkũ akĩnyitwo mbaru nĩ kĩama kĩa arutani a thukuru ũyũ na kuga thukuru ũyũ ũrabatara mũndũ ũrĩ na ũigĩrĩrĩki na no nginyanagia mĩtaratara ĩrũmĩrĩrwo. So whatever you are seeing in the press is an informed process coming from somewhere, and that we must remember that there is only one government. Even me, as somebody bestowed with the whole sector, I cannot and shall not appoint anybody without consultation. Is that clear to everybody? So all you are hearing is hot air and politics. And I'm not beholden to anybody because I will take orders from my appointing authority. Nao arutwo a thukuru ũyũ kuma thukuru-inĩ wa Kabete maugĩte gũtirĩ kũndũ Kiama egũthiĩ na mĩtaratara yothe nĩ yarũmĩrĩirwo, makiuga Magoha nĩ ũteti araingĩria harĩ kwamũrwo gwa Kiama. It is upon us to respect the constitution and respect bodies which have been legally maintained in this country to ensure that they do their role. And one of the roles of PSC is to ensure that we have a Vice Chancellor of the University of Nairobi, and the PSC have done their role by giving us Professor Kiama Gitai, and the Commonwealth, we are very happy for that. One asifiwe kwa hiyo maneno, and we are maintaining that the court order must be respected because the Commonwealth Vice Chancellor must lead Commonwealth. Ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ya wandĩkani wa mũingĩ PSC yugĩte wĩra wao nĩ kũigĩrĩra andũ kabirũ na ũrĩa wakinyanĩria ikĩro kaheo wĩra ũrĩa wĩho, na koguo matingĩkorwo makĩingĩrĩra ndũgamano-inĩ ya ũtongoria ĩrĩa ĩgũmĩire University ya Nairobi. Outside the recruitment are not issues we can comment on as Public Service Commission, because we are professional, we are diligent, and we did our job based on those tenets. And therefore, anything outside the recruitment process does not fall within the mandate of the Public Service Commission. Kwa ihinda rĩrĩ, rĩu no gweterera ũrĩa ndũgamano ĩno ĩkũninwo na mĩhang'o thukuru-inĩ ũyũ ĩthiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.